Gatho cia mwanya mwirori wa Kameme TV ni ikerekaria keri ria tafarira ya mathaga maitu na ikoni hindi uranyitanira na ithwe muthenya wa umuthe tunyitanire na murugamiriri wa atumia kuma county ya Kirinyaga Wangui wa Ngirici na tugicokereria mweshimiwa kaingi atongoria monekaga mbere ya githurano makihoya kura cioneka ciigana mundu akamba guthie gucokia mahia agacoka mwaka umwe kana iri mbere ya githurano ni mieri 5 mithiru wikite atia ningoretwe ngithi Kirinyaga na ningoretwe ngika civic education ko youth ninjikite mwe na atumia mwe na nindirenda kwathi na mbere na guciika na kuonia atumia boro wa wigi wa mbeca na wigiririki etagwa table banking monganire mbeca na magie na undu mangika undu munene na ningoretwe ningi ngithi kumatwarira indo iria ndamerire amwe tondu kuna mwe twari mari maboete indo ta matenti kogu nindathire na ngitwara maboya mao kwa CEO wito na wa GAF na CEO agitupe okay na mbeca tugikirira na tukibota kugurira amwe tenti na nimpotete na personally gucoka makanithani ngithia kumera thank you akwa kuna kanitha tari ndarinjirire tiles ngathinga gitienda mekirira na mbeca ciakwa cia GAF in fact ndiete bakubi wondi cionde thiini wa Kirinyaga guti bandu zitakinyite na maguru makwa thiini wa thiguku nindabotire kuthi ngibea kathiguku ku andu aria akuru na andu aria matangibota niketha matikone o andu makire thiguku merorere na ningi ndirabingura wabisi na nimbingurite wabisi ya Mwea nimbingurite wabisi ya Kiruguya kwa DC na ya Mwea kwa children's na ya ndio ngubingura ya Gisugu Kianyaga na ndenda kubingura wabisi ya Ndia kogu ngugatirire undura ndingibota gutethia andu na une ndui kumakubiriria kumaletera services bakubi namo kumenya mathina ma wanjiko okundathurirwe ngathi bakubi nake kogu nikindira bingura o wabisi bandu na tari ndirenda kumenya thiini wa inua jamii andu mingi matimenyaga uboro wa mbeca icio cia inua jamii bara ibianagwa na cima office of the president no mbeca icio ikorwa ibetwe andu ya mundu wonde mukinyu miaka 70 thiini wa Kenya kogu mbeca icio ndirenda ku register ndetheri ku register na ndetheri gutiga ndwacu akuruma Kirinyaga ni maranyita mbeca icio cia social fund thirikari ino tunayo niratwirire uboro wa NHIF mundu wonde mukinyu miaka 70 abewe abote kuthia thibitari kuri no tondu program itirambia ku roll out nindirenda gukora ndi registered nindirenda gukora ngimamenya tondu muno wira wa women rep ni uriku no ukinyira wanjiku ni social work okoro wakubuta ukinyira mundu wonde ena mabata ngurani thiini wa society kogu ningereti gukora ngikagu turiho mweshimwa hari maundu maingi marathumbura atumia na mbeu njithi ya Kirinyaga mahanaine hihi ni mariku gukorwo kiambiriria guthie na mbere hari maria wamerire ugukorwo kimambiriria te tondu ngimambiriria mothe kiundutho muno ni uboro wa sustainable development thiini wa mwena wa atumia kuna atumia ndingibota gutethia na projects ingi matethia na makurubu tondu wira wa women rep na ukoragwa organized kuringana na makurubu uria ungitethia akwa ni timu yanake ni magiro kwa makinyite namba fulani niketha umambe kiwango kia mbeca fulani na makore mandikite proposal njega iria ironeka ati ni megutetheka wa mekira nduzu kwa uni ningiene kwa ngitethania na muge proposals ona ndirugire ala marikite university kuna makoragwa mega muno makora na akiri njega muno ngiye kwandika proposals ukamap na ideas cia mawira mangirutwa no matiko na mbeca kwa nguru taizi mathima register wa social andu tacu ni megukwa makimbenefit tondu tari kuthi ukiwa ko magurira macini cia kuthambia ngari monde ningari cigana ngithambuke Kirinyaga mangithambia kunako kogu bana bata mundu akorwa akirora mawira ale mangi benefit undu ria ungi no nginya kutubote tukora tuna undu wa gukora tukirehabilitate to rehabilitate ya manyo anjobi kurehabilitate nginya andu amaruma njera andu amarameno ni society no wega gukora tukinyithana na andu namo tondu andu aya ni ciana cito mumite ko gwito mesie na mari andu mega at one point koguo ikono tumagarure no wega no nyende undu tukore tukiwika muno ningi nindirenda ngoro nginyitanira na alimu tari guciana nyingi muno drop out of school na guti mundu angirumiriria nindirenda gukorwa ndi front line
ya kurumiria ciana icu iruma cukuru kuna mangi magiaganda me class 8 kurumiria maundu ta make sure no atiga mwana ucio acoka cukuru na ni arikia cukuru no muno ni ngwambiriria na wira uria stipulated uria wandikitwe ni wabici ya ngafu wa gutethereria atumia youth na PWDs thini wa Kenya PWDs te mingi koguo ni kuna makoro na biathara ciao na kumatethia ni atia ukathii ukarora kiwango kira mabotete gu save ukamongerera. Kaunti-ini ya Kirinyaga kuri na Gracie and Sons Rescue Team ire rehete wagagu mwena ucio ndungi makigerire kuga ati urageria gukorwo na thirikari ingi ya county mugaru na thirikari iria iriho hihi woni waku ni uriku? Undu wa mbere gutina thirikari para irakiritwa tondu gutina barabara yakitwe ngakorwa ngirima ona ndambire kuthenga thengi matinga niketha thirikari ya county ndimibe time yayo irute wira wayo tondu ndingikiwa ndiraruta wira ucio ndirathina mbere kuruta ingo kwangirita wira wa thirikari ya county no uboro wa kurete ambulance number 1 mundu murwaru emuci angibura thimu ya utethio aburira ambulance ya county gutibindi angiretwo thibitari bure ikoragwo cia kurivia na mundu ucu point iyo ari emuci gwake na ni mundu maybe ndena mbia kana ni mundu magia na accident bandu sudden na ambulance ni uwe bureaucracy ria koragwo gatagati ingikuma nginya thi kwa ngona atiri bandu matema mioyo yayo kaba ngorwe ni ndiramatethia tondu mundu ucu gwake mucii na thina wake no ndamuruta riu bau ndamutwara thibitari-ini akinya thibitari-ini ya county riu ni atuika wa county riu county imutethie kuma bandu bariku bau atethuki matibabu kwa gunde bitete ngitethia mundu wa Kirinyaga kia muthia rescue team igitethia mundu wa Kirinyaga ni wanjikwa atetheka ti uboro wa kurani parallel government undu ungi wa rescue team ndirindiguo bandu thirikari ya county irathi gutethereria mundu aremetwo ni kuthika mundu wake niona ndi party ya rescue team no ndi mutumia wa ngirisi tondu andu makwa mathinikite nginya mere itura mosa ni matiri mathika andu mao ni kwaga mbeca cia kuriba thibitari na rimwe ti mbeca nyingi ni ngiri kibao na mundu agite ngiri kibao cia kuruta mwiri mosa ri mundu ucio no apata kugura nginya thanduku undu ucio ungi kumwana kaenda kubikania na ni arenda gukorwa ena ngari njege ite mubiki na ndari wona ka kuwangu yu angirisi kana ngirisi rescue ni muthenya umwe na uve ngari no yakwa njega mwavikania mwakena oruva guti mundu mbitirie na ndirindiguo kundu county iraruta wira tozu wa kubeana free limousine ya kuthi gutwara mundu akavikanie koguo ni ungu gatiriri president yarugire siasa Kenya ni irathirire ni thari ya kurutira Wanjiko wira na tondu ndio mpere ndatethagia andu na meri wona mwathura ndigatiga kumutethia marenda ndiga kumatethia andu meci ndari wa mabeni. Hai, Fatuma Gejali nikiwa nimechaguliwa kama mwanachama wa bunge la kitaifa. Kuri na atumia aingi muno bururi wothe mararugamite itirwa ngurani na maragwa kaunti-ini ya Kirinyaga iki MCAs ni mararugamite aingi atumia na iretu nona maragwire hihi guthie na mbere ugukorwo gikatia gutigirira ni kwagia na atongoria angi mareyumiria ithenya-ini riaku? Iyo ni leadership ira tureranira na nikyo njuga atiriri utigite kia mundu iteire cionde tubetu twabero ni Wanjiko na gite kiu Wanjiko akubeana contract ya miakeo itano murutire wira koguo ni ngugeria kuruta wira kungipotekeka no riu ni ndiramenyire atiriri twikaraga thiini wa bururi kana mabinda gukoragwo na undu wa gutugiria mundu murume muno koguo ona atumia ni tukwenda tumatethererie na kumabe civic education na kumera atiriri atumia to 52% na ndu mugaga ati ni tuburanaga yenyewe kwa wenyewe itikirayo ninywe kube atumia mangi chance mathima murutire wira muone ora mangiruta wira bote ko compare na arume niketha mumenye wira ona mundu murume kana ona mutumia ungirutika atia tondu ni njui na mangitikira kugeria atumia athime kuona difference nene kuringana na uria nyonaga niu ndingiruta wira kana bara atumia maruta wira mabeto ni mwingi koguo ningugeria muno kuthomithia atumia ma Kirinyaga niketha makorwo makimenya uboro wa gwikatia wa kuthura mutumia tondu aiko cia mani cia atumia muthura atumia ni ndu igigutuma kiamani giki muremwe gwikira mutumia ta mutongoria wa kibururi wa gisiasa. Ni kuri mbeca iria cietagwo cia affirmative action na kuri na andu marauga itigayagwo na njira iria yagirire ciagire kugayo kuringana na uingi wa andu thiini wa county handu ha kuiganania county ciothe mbeca ciganene hihi woni waku ni uriku?
tondu tari ngire ngiuga for example ngirora Mwea population ya andu ma Mwea ni makinyu andu kindu 350 na mekubewa o milioni 7 na wona cia arutwo mabuthira ma administrative cost itigara milioni 4,500 ucoke uthi kundu kungi kuna andu anina nini mekubewa icu 4,500 kogu ndingiurua ndingiuga atiriri ni kaba kungibotegeka mbeca icu ciambe ciongererwe na ningi biro ino iraretwa ya irakorwa ya kuga ati mbeca cia Uwezo Fund, Women Enterprise Fund na Youth Fund icokaniriru bamwe ciothe cingire thiini wa affirmative action no nyende muno tondu mbeca icu ni kuongerera kiwango kia mbeca icu na ni tukubota ukora tugitethereria atumia youth andu aria mena mawathe na andu aria mabinyirikiriru tondu women rep ndatethagia atumia matheri abetethagia nginya andu aria makora mabinyikiririrwe thiini wa society kogu no nyende tungithi tunyite biro yo mukono na wathocu ubetuke no tukorwe tuna munyaka munene muno wa gukora tugitethia andu mitu kaunti-ini na binya wa gukorwa ati andu mekirite women rep thiini wa gite kiu woneke andu matige kuga gite kiu kiari kia gwikate gia gute cio cia kucia mwisho ndingendera andu makirinyaga mwaka mweru mwega na ndirenda kumena tukore na mwaka mweru uria tukuruta wira turutanithie wira na kio na maundu ya monde mukuona mundu wonde agika kana ni niyo kana ni governor kana ni senator kana ni MP waku kana ni MCA waku ndugecirie uboro waku gatiri karabura mundu wicirie ati we Wanjiku kana mwikari wa kuari niwe uratetheka na maundu acu areka ithuĩ atongoria ithuonde tubote kunyitanira na tutekumenana tubote kuruta wira tutekuiganirwa wiru mundu akaruta wira tondu mundu uria ungi e bandu bariku bau na no nyende kuga ati ni tondu riu ndi mutongoria wa atumia mori amathuritwe thiini wa parliament ningo kora ngithiururuka mianya thiini wa county different thiini wa bururi uyu witu tugitethanagia na atumia acu muno kuroreria uboro wa mwana wa keretu kuroreria uboro wa violence kunyitanithia andu kuria marageria kubitania na kugeria gucokaniriria kuria kungikwa gukithuka atumia aria monde mangikorwo makiuga ni matharikirwe kana ni monetwe ni mengatithitwe ni andu kuu Rift-ini kana ni mengatithitwe kuu Korindoni meumirie moke tuna visito yake wopa Kenya Women in Parliament baria Harambee Sacco mathibau mandikiro ni mase maundu acu monde maruga na marikia kwandikiro ni tukubota gwika investigation na tubote kunyita undu nginya mwiso na kwa kuna andu tungibota kunyita tumanyitwe na matwaro gotini kogu turuga atumia magie na comfort na mamenye nturamarora ningwenda kuga atiriri mwikari wa Kirinyaga tukore turinyitanire tondu ningukurutira wira munene na ningukorwa nginya ngithoma undu wa kundu kungi bara wikarite na bara matakinyite na bara mangikani ketha makinye na thukirinya tubote gukinya makinya te 10 mbere ukirora turecirege ni tukuthi ndingiwa ngai amurathime na mwike wega tondu nindimwendete na ninio wangoi wanyu angirisi ngatho cia mwanya muno mweshimwa ni undu wa mahinda maku mwireri wa Kameme TV hau niho tugukorwo tugitirihira tabarira itu ya mathaga maitu muthenya wa umuthi tukunyitanira na murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Kirinyaga Wangui wa Ngirici na no akorwo kigua ni akorwo gitutariria kioneki giake gia guthie na mbere kia miaka 5 yukite thiini wa kaunti ya Kirinyaga undu umwe na maundu megi atumia kumana na giturwa giake kiria aracaguriwa ta muikariri giti wa kiama giake wopa kiria ni kia atumia a bunge na hau niho tugukorwo tugitirihira tabarira ya muthenya wa umuthi ni Njoroge wa Kimaniga kwendithĩrio tuko mwega nginyagia muthenya ũngĩ mahinda ta maya Ngai akũrarie thayũ ngatho cia mwanya mweshimwa thank you asante